ni mucii kwa Anthony Gitahi, mwanake wa ukuru wa miaka 25 kuuma mwena wa githurai kibo uria turakorwa ena ruo ruingi thutha wa kuhinyaniririo gatagati ka mbathi igiri wira-ini wake wa kurihia athia matatu. Ngari yakwa niguo yaguthirwo na mbere igicoka thutha kinyitithania na ngari ino iki uyu niguo ndahinyirwo mwena uyu niwo wambiriirie mwena uyu ukinyitithania ngari ino iki uyu niguo hau ndethiereire kioro kuma muthenya ucio mwanake weikagira maundu umuthi uyu na kioro no athiri akihuthira mibira ino amu mutino ucio wa mutigire na nguraro iria imutuirie na ruo runene mbere iyo ni ndathia kioro wega thutha ici hindi iyo ndambire gukoma ihindi-ini riambire guthii njira ya kioro uu kioro ndathia na kiriro kiingi muno ndirahuthagira ndahuthira ndaipa nitwagurite nginya tumaratathi twagwikaga tugathi tugate nginya thaa ici nona ta thaa ici turaria nawe imwe ni njitikaga ira mathugume kehinga uu ngatuuroga thibitari kenia ha mobi uu ndagitari uthi agathiaga flash uguo acoka at least tondu nginya rimwe nginya baibu ino nigia infection na tondu wa maitho ti wa ruthiomi tugatuma thabari nginyagia gicukiro-ini gia githurai na kuria turakorwo gwati no uria andu makihatiriria mbathi-ini ici niguo mahituke no ugwati munene ni hihi kungithia atia imwe yacio igicoka thutha mundu atekumenya ukoraga andu amwe ni athii angi marahituka gatagati wa mbathi magiciria citiracongaconga makahituka makahinywo angi ukaigua ni makua angi ta maikoni ngungi ekwiga muthenya hindi ingi arahinyirwo haha ari wira-ini wake agicoka kwituka arahinyanio ni mbathi igiri makangaruta thaa ici ri ni ta matano maniko meri ma Virginia ta matatu mahinyitwo haha uguo riu andu aria me guku ndungiringithania na ngari iria ci guku na arabu umenye kiwanja giki ni kinini riu gitira hold ngari iria ciagirwo gukorwo ciki hold handu haha no na kuhana uguo ni muritie thirikari itike mbweno kuona riu ni kuhuthania marahuthania mbeca cia guteithiriria Gitahi amu ni arabatara urigitani wa guthinjwo njira yake ya guthii kioro kinini amu ndikoretwo ikiruta wira mundu angienda kundeithia ni Anthony ungihuthira na beno 07 16 89 55 54 o mbathi irehaga ciringi ngiri ithatu na ungitara githura ikwi na mbathi 400 na ciringi ngiri ithatu ciroka milioni imwe 1.2 million uguo mbia icio ni njiganu guo twakirwo stage ni getha andu maikara wega andu matige kuonja andu matige gute mioyo yao handu-ini Hakameme TV njitagwo Jenga Waboi.